Gĩcanjama kĩnene nĩ gĩtuthũkĩte kanitha-inĩ thutha wa Njeri wa Muigai CEO na founder wa Women of Courage Foundation kũgia andũ thutha wa kumbũra ndeto iria ituthũrĩte debate nene ng'enda-inĩ, harĩa thutha ũyũ Njeri wa Muigai arĩtie na gũtarĩria itũmi iria itindĩkagĩrĩria mũtumia kuma kĩhiko-inĩ gĩake kaimana. Njeri akĩaria thutha wa gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtigĩte mafans na Akenya megĩgĩire rĩrĩ ndeto cia kĩeha kĩnene mũno ciarahĩte nenda-inĩ ciothe kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩrĩa gĩatihia ngoro cia andũ na ruo rũnene. Gĩkuũ kĩa elder wa kanitha ũrĩa ũroĩkaine ta Engineer Kenneth Kũng'ũ Wainaina wa kanitha wa PCEA Toro Ruiru gĩtigĩte Akenya aingĩ na maithori, kĩhana ciũria nyingĩ. Elder Kũng'ũ arahurũkire rĩrĩa araragia kanitha-inĩ kumana na mũrimũ wa ngoro nĩyo heart attack, na mbere yaugĩte araigua kaya taraigua wega. Kũng'ũ arakoretwo era andũ Ngai nĩwe ũtherie mwĩhoko na hinya witũ. Kĩũndũ kĩrĩa kĩmakĩtie Akenya aingĩ makĩria nĩ mũhiki ũrĩa ũraiguĩkire akiugĩrĩria gatagatĩ ka andũ mbere ya Kũng'ũ anyitĩkĩte, na rĩrĩa Kũng'ũ arainamũrire ũthiũ wake kuma harĩa arathomaga nĩho araugire ndĩraigua kai taraigua wega, na ararigoya na gũkua hau hau. Gathenema gake gagĩtambio nenda-inĩ na gũtuthũra kĩeha kĩnene. Tũgĩtũma pole citũ, pole sana, it's our deepest condolences to the entire PCEA Toro Ruiru fraternity, arata ake na family yake, Moso mũtumia wake na ciana ciake, naguo moyo wake ũromama kwega kuraga. Na kũrĩ ndeto cia gĩcanjama kĩnene ciĩgiĩ Njeri wa Muigai iria ituthũkĩte kanitha-inĩ wa Reverend Lucy Wangunjiri thutha wa Njeri wa Muigai kũrũgama among others thĩinĩ wa congregation ya kanitha ũcio. Njeri arĩ ũmwe wa andũ arĩa mararũgamire thutha wa Wangunjiri kuga akorwo he mũndũ wĩna mapiũpiũ single na nĩacokete thoko arũgame, harĩa Njeri atuthũrĩte kĩũndũ kĩgegetie andũ mũno thutha wake kũrũgama, ndeto iria ciamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans make thutha wa Njeri gũthiĩ na mbere kuonania nĩma piũ nĩmatiganire na mũthuri wake mũini Muigai wa Njoroge na agĩcokera thoko. Tũkĩmũ wish all the very best, harĩa athiĩte na mbere na kwaria agĩkindĩra ndeto ici cia kĩhiko na ndigano kũgerera ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa arekereirie mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga our dear brothers and husband, don't be so excited that she doesn't ask questions nowadays. Ati yeye hata nikimwambia sikuji anasema tu sawa. She is even aware of my side chick and she doesn't even say a word. Imagine aliona hadi chat na picture na hakuniuliza anything. Hehe, you are losing her my brother. Sana sana hiyo sawa haikuagi sawa ile unafikiria. If there is something you can do to save that marriage or relationship, please do so ASAP. Wambũi Makena fanio wake onake akimwikiria maoni make akimwira wambie siku hizi atupangwe, in fact we do cheat better than them, they should come for classes. Akirikia na gwĩthekera Mwangi wa Njenga akira Njeri wa Muigai relationship is not a matter of life and death, you also quitted, it should not be taken that serious. Onake akirikia na gwĩkenera